Hata sisi tuko na sheria kama yako. Kurare na gicanjama riria arugamiriri a njera nene ya Naivasha marageragia kunyita murugamiriri munene wa kambuni ya mai ya Naivasha Engineer Nahashon Wahome makiuga ndarari na rutha rwa kuingira mugunda-ini wa njera ino. Wahome akiuga ni mageretie gukinyira urugamiriri wa njera ino na njira ya thimu o hamwe na marua gutari na umithio. Njera ino iria iri na ohwo makiria ya 3,000 iratuika ina thiko 2 kuma mai mayo marengirwo, undu uria uraiga ohwo aya hatikaini ya mirimo iria irehagwo ni giko. Kuri uguo urugamiriri wa njera ino uthiete na mbere na gwetha utungata wa ngari cia mai niguo guteithiriria hari mawira njera-ini ino. Wahome augete ati njera ino ya Naivasha ni imwe ya honge cia thirikari iria ciena mathire ma mamilioni ma mbeca, akiuga ati njera ino ikoretwo igite giko kiayo mutito-ini, undu uria uraiga nyamu cia githaka hatikaini. Urugamiriri wa njera ino ugete ati mai maria maragura na ngari cia mai matiraigana, undu uria urituhitie mihango njera-ini ino. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Waweru.